mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Kireria ina matu na mumenye na ngoro ati kigongona nikio kirutaga andu aria nene na aria nini ukombo-ini wa mehia na giakagwo bururi-ini wikirikaniro kigongona gitumaga andu moime ukombo-ini riria makaira Ngai mamung'etheire uthinjiri uria watuire bururi wa Kanani niwe waurathimire na akiwamũra Iburaimu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa eĩtĩire akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre
Adani vi tokolire dulire siade ole itwi toko bosia meya de musukani akiuga ene amaruta ukoboine mabate ururi wale memuoyo uri yathimo kigogana gitumaga andu moime ukoboine riria makaira Ngai mamung'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Thank you Ngai nĩ thayũ na wendo waku Thank you Ngai nĩ tha ciaku nyingĩ ndakwambararia na ndagoca rĩĩtwa rĩaku Thank you Ngai Nĩ wega Ngai nĩ wega Ngai Ngai ngoro-inĩ yakwa Nĩ wega Ngai Nĩ wega Ngai Ndiĩtoria itarĩ nawe Ndiĩtoria itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa Ndiĩtoria itarĩ nawe Ndiĩtoria itarĩ nawe Thank you Ngai Thank you Ngai ngoro-inĩ yakwa Thank you Ngai Thank you Ngai Ndiĩhunjia itarĩ nawe Ndiĩhunjia itarĩ nawe ngoro-inĩ yakwa Ndiĩhunjia itarĩ nawe Ndiĩhunjia itarĩ nawe Ndiĩhunjia itarĩ nawe Ndiĩtoria itarĩ nawe
rĩrĩa itarĩ nawe. Thank you, Lord. Ndahitha ũtungata ũrĩa wothe ũtungatĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndaneana ndungata ciaku moko-inĩ maku nĩgetha Ngai ũmarĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũma marũgame mwanya-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmaitĩrĩria maguta ma wega. Ndagũthaitha ũthiĩ na mbere na kũmaitĩrĩria maguta ma ũtugi na wega waku. Maguta ma kwĩnyihia nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Maguta ma gũgũthikĩrĩria na gũkũigua nĩ tondũ wa mumagarĩre na ũtungata wa wĩra waku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanengera na ndungata ciaku moko-inĩ maku. Matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na ndetĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa othe tũgomanĩte mũthenya wa ũmũthĩ. No nĩ tũkwenda tũgũtaũkwo wega nĩ tondũ wa wega na ũnene waku Ngai. Tũrathime no tũririkane. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ gĩaku na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria indo iria ciothe irĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Wĩra ũrĩa tũgũkũrutĩra nĩ waku Ngai, wĩgocithie naguo. Tũrũwĩrĩre mbara ciothe, tũrũwĩrĩre mĩbango-inĩ yothe ya ndaimono, no tũtigithũkanie na mĩtego yothe yambĩtwo, mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio, nĩ tondũ witũ na nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Nĩ twamĩũkĩrĩra yothe na twamĩharagania. Baratha yothe yarĩtwo, mawabici-inĩ manene na manyinyi, mĩciĩ-inĩ na mĩkawa-inĩ, yothe nĩ ndoka kinyume nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaharagania miumagarĩre ya thũ citũ, ndaharagania muonere wa maũndũ wa thũ citũ. Mĩkĩre ya maũndũ ya thũ citũ nĩ ndamĩninĩra rĩera-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mekũiguana na gũtirĩ ũndũ megũtaũkanwo. Gũtirĩ ũndũ megwĩkĩranĩra ngirimiti nĩ tondũ wĩ Ngai, na ũrĩa wothe maharĩrĩirie nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Nĩ thengiũ we Ngai ũguũragia maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ. Nĩ thengiũ we ũguũragia na ũkonania arĩa matũmĩtwo nĩgetha moke mathuthurie na mone. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ ũhithaga andũ aku ndundu. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ we wĩ Ngai. Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha na Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ wega nĩ tondũ gatagatĩ-inĩ ga Saũlũ na Daudi nĩ harĩ Jonathani, na nĩwe wakinyagia riboti kũrĩ Daudi. Ngagũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ ona Jonathani athenga, ũthamaki wa Daudi no wagacĩrire. Nĩ ngũgũtĩĩa we watũmire ũthamaki wa Daudi ũgacĩre. Ona Jonathani ũrĩa wakinyagia riboti kũrĩ Daudi atarĩ ho, we no warĩrĩirie maguta maku. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ kĩrĩndĩ gĩa thĩ. Tũtirabatara kwarĩrĩrio nĩ a Jonathan. Tũtirabatara kũiyĩrwo thiri nĩ Jonathan. Roho waku Mũtheru arĩ wĩra-inĩ. Hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Tũtirĩ Jonathan tũrabatara rũgendo-inĩ rũrũ. Tũrabatara Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũyũ ũguũragia maũndũ mothe marĩa marĩ hitho-inĩ. Ũyũ waragia na cioneki na iroto. Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Mĩcemanio yothe ĩcemanĩtio nĩ tondũ wa mwaka ũyũ ũkĩambĩrĩria. Nĩ ndamĩharagania na ndamĩagithia hinya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cikaro ciothe cikarĩtwo, irio iria marĩte na maĩ marĩa manyuĩtwo iromathũkĩra nda ciao, na mataũkwo nĩ cikaro iria maikarĩte iramarũrĩra na iramathũkĩra. Jona nĩ akũranire na akĩmenya nĩ gũtũmwo atũmĩtwo akaga gwathĩka, akĩrũrĩrwo arĩ thĩinĩ wa nda ya kĩũngũyũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra.
ona no megũtaũkwo na nĩmekũmenya maĩ marĩa manyuĩte na irio iria marĩte nĩcio iramathũkĩra cikaro-inĩ iria maikarĩte nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. We wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ndungatĩte. Ndahitha ũtungata ũyũ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Kĩrĩa kĩracario gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩrethwo gĩtikuoneka, kĩrĩa kĩratuĩrio gĩtikuoneka, ona mĩbango ĩrĩa ĩrabangwo ya tũconorwo nĩ ndarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thikaro ciothe cikarĩtwo cia gĩconoko, ndacokia gĩconoko gĩkĩ na kũrĩo, ndacokia mĩbango ĩno na kũrĩ thũ cia wĩra waku, ndacokia mĩbango ĩno yothe ĩrabangwo moko-inĩ mao, ndathatia muonere wao wa maũndũ, ndathatia mwĩcirĩrie wao, ndathatia mumagarĩre wa thũ cia wĩra waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩgocithagia twambararia moko maitũ na igũrũ, tũiga we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata, na nĩ tũgũtũũra tugĩte wĩ mũtheru. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano ũrĩa kĩrĩndĩ kĩreciria, ona tũtikũhoya mĩhianano ũrĩa thamaki mangĩenda na mangĩtua. Tũkũgoca Ngai ũrĩa we, Ngai ũtarĩ hĩndĩ acenjagia na akagarũrũka, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi we ũtahithaga andũ aku ndundu, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wĩ mũtheru, na twakwĩra nĩ thengiũ na wamũkĩra magongona maitũ ma ngatho. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa mwaka ũcio ũrĩkĩtie kũhĩtũka, ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa mwaka ũyũ, ũguo nĩguo mũico wa mathĩna maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maruo maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa maithori maitũ, ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Watwĩrire nĩ tũgũteng'era mwaka ũyũ, nĩ tuonete nginya kĩgongona gĩgĩteng'era, nĩ tuonete tũkĩhũma, no ũyũ nĩguo mũico witũ. No nĩ twahutia karũrigi twĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ twatoranĩrio nĩwe, twoiga nĩ ũtũtoranĩirie, ona twageria kũgariũrwo atĩa nĩ ũgariũranĩte na arĩa marĩagariũrana na ithuĩ. Nĩ tuonete wĩ Ngai. Twambararia moko maitũ twoiga wĩ mũtheru, twoiga wĩ mũtheru Ngai. Ti-itherũ nĩ tũteng'erete, ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũcaĩte, no ũyũ nĩguo mũico wa mũcayo, ũyũ nĩguo mũico wa mũkayo, rĩrĩ nĩrĩo ũyũ nĩguo mũico wa ihenya ritũ. Nĩ twahũmũka mũrĩithi mwega, twaũre ruo rũrũ rwa mwaka ũyũ Ngai, twaũre thĩna ũyũ wa mwaka ũyũ tondũ nĩ warĩkia gũthira. Twakwambararia twoiga wĩ Ngai, twakwambararia twoiga wĩ mũtheru. Nĩ thengio nĩ gũtũhe kĩrĩkĩrĩro kĩega twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku. Korwo nĩ thũ iroragio, tũngĩrarĩkĩrĩirie mũthenya ũyũ twĩ nja ya kĩgongona, no nĩ ndakwĩnyihĩria ta mũrĩithi na ta mũthĩnjĩri, tondũ twarĩkĩrĩria twĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, tũkiuga wĩ mũtheru Ngai, tũkiuga wĩ mũtheru Mwathani, tũkiuga nĩ wagĩrĩire Ngai, tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Korwo nĩ thũ iroragio, mĩrango ĩno yothe ngĩrĩ mĩcokanĩrĩrie na ĩkahingwo, no nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ. Thirikari ya thĩ yaria, thirikari ya matu-inĩ nĩ thamakaga. Nĩ ndagũtĩĩa nĩ thirikari ya matu-inĩ gũkorwo ĩthamakĩire wĩra waku, gũkorwo ĩthamakĩire ciugo ciaku, tondũ ndũcenjetie na ndũgarũrũkĩte. We wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Ndĩna ũndũ wa gũkwĩra nĩ wega, nĩ tondũ nĩ ũtũgirĩtie maithori, nĩ ũtũthengeirie ruo rwa ngoro, nĩ ũtũthengeirie mĩhũmũ ya ũru Ngai, ũgatũhanda mĩhũmũ-inĩ ya wega. Ti-itherũ nĩ tũhũmĩte, nĩ tũteng'eretio tũkanoga, no ndoiga wĩ Ngai tondũ twarĩkĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku. Tũkĩambĩrĩria mwaka wa 2024, maũndũ marĩa mabangĩtwo kuma Jumatatũ nginya Thursday, nĩ tondũ wa mahoya ma Friday, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra, mothe nĩ ndabangũra
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Wĩra ũyũ ndwĩhotomio na ndũkũhatĩrĩrio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na niĩ ndĩ kĩgongona-inĩ, arĩa othe mekuorota kĩgongona gĩkĩ ndathĩrĩria mathire, tondũ nĩ wĩra waku marorota. Maga kwĩrira na gwĩtaũkwo na memenye, wĩra ũyũ ndũngĩoroteka, wĩra ũyũ ndũngĩthira. Ndambararia guoko gwakwa na igũrũ ta mũrabi, wĩothikagĩrĩria mahoya ma andũ aku. Onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, onia thũ citũ wĩ Ngai, nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen. Ndambararia moko makwa na igũrũ ngĩaria ũhonio ũrĩa Ngai witũ arekagĩrĩria kuma gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa tha. Tũiguĩrĩre tha Mwathani mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Eheria mĩrimũ ĩrĩa ĩikĩtio thĩinĩ witũ nĩ Saitani, ona mĩrimũ ĩrĩa tũhũrĩtwo nayo. Ngai eheria wonje thĩinĩ witũ, eheria stroke thĩinĩ witũ, eheria diabetes thĩinĩ witũ, eheria arthritis thĩinĩ witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũhonie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia thayũ, twehererie ruo rũrĩa rũratwagithia gĩkeno, twehererie mathĩna marĩa matũrigicĩirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo ĩhũthĩkaga gũkorwo ĩ hekarũ yaku. Reke ĩtige gũturwo, reke mũthamaki wa thamaki hinya waku wonekane, reke ũtorania waku wonekane. Rutũrũra ndaimono cia ruo thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, rutũrũra ndaimono cia mathĩna thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa gũtiramakania, tũhothetwo kũ, tũneanĩtwo kũ, twarĩirio mĩgambo ĩhana atĩa, tũtiĩkua mũthamaki wa thamaki. Gũtiramakania twathĩrĩirio mĩrimũ ĩrĩkũ, gũtiramakania twathĩrĩirio gĩkuũ kĩhana atĩa. Nĩ twarega mũthamaki wa thamaki, nĩ twarega roho wa ikuũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, nĩ twarega roho wa mĩtino ya barabara, nĩ twarega mũthamaki wa thamaki roho wa wonje, twaũcokia na kũrĩa umĩte. Ririkana athuri aya Mwathani, ririkana atumia aya Ngai wa igũrũ, ririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we ũrĩithagia andũ aku, rĩithia andũ aku Mwathani, tũrĩithie tũtungate na ũtũmenyerere. Tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, tũiguĩrĩre tha we Ngai ũhotanaga, tũiguĩrĩre tha we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Ngai. Eheria ruo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Nĩ kũrĩ maraturwo nĩ mũtwe Mwathani na matirahota kwĩgarũra. Ndatheria mĩtwe ĩno itũ na thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kũrĩ maraturwo nĩ nda Mwathani, eheria ruo rũrũ Mwathani. Nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ mĩgongo-inĩ yao, nĩ kũrĩ matarĩ na thayũ moko-inĩ mao. We Ngai ũthamakaga, thamakĩra andũ aku, thamakĩra andũ aku mũthamaki wa thamaki. Rũcinĩ rwega mũrĩithi mwega, andũ aya marahũkĩte makĩiguaga ruo, Ngai mehererie ruo rũrũ. Twagũthaitha tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mũthamaki wa thamaki, tũiguĩrĩre tha mwene ũhoti, tũiguĩrĩre tha mwene thayũ, we mwene riri na mwene ũhotani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndeiga moko-inĩ maku Mwathani, ngĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe, we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia, na we nĩwe Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai mũthamaki. Thamakĩra mĩĩrĩ ĩno Mwathani, tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega. Nĩ kũrĩ makomete mathibitarĩ-inĩ, nĩ kũrĩ marĩ mĩciĩ-inĩ Mwathani, marĩ na ruo rũingĩ rũtaramenyeka kũrĩa rumĩte, ruo rwa mĩrimũ ĩtiganĩte. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega, tũhonerie andũ arĩa marĩ aitũ Ngai, tũhonerie
ria andå arä a marä na ruo wigocithie rå cinä rå rå Jesu we kä gongona kä matu-inä we å tacenjagia na å tagarå rå kaga honia andå aku Mwathani honia andå aku Ngai rekereria hinya wa honio rekereria hinya wa ũtorania rekereria hinya wa kuohorana we å ikarä gä tä gä o thingu na gä o theru mä rä ä no itå ndå kareke yonje meciria maitå ndå kareke magaige nä tondå wa ruo ndukareke ngoro ici citå itaranie ndukareke no mä rä itå yakanwo nä mä rimå ndukareke nyitwo nä å rugarä wa mä rimå thä-inä wa rä twa rä a Ngai the Ngai må riå na Ngai roho må theru twathaithanä rä ra andå arä othe marä mathibitarä-inä twathaithanä rä ra andå othe marä mĩciĩ-inĩ marwaru twathaithanä rä ra andå arä othe marä na ruo Mwathani harå rå kia hinya no nene waku Ngai harå rå kia hinya no tugi waku we må rä ithi mwega må thamaki wa thamaki harå rå kiria hinya andå aya nä getha matå re makwä hokete na mamenyete we nä we Ngai witå na nä we gä keno gitå tweiga moko-inä maku Jesu kä gongona gä theru tweiga moko-inä maku Jesu kä gongona kä ama we å tacenjagia na å tagarå rå kaga we å ikarä ire gä tä gä o thingu na gä o theru we å thamakaga gå kå thä guothe na å gathamaka matu-inä rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩtoranagia rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega rĩtwa rĩaku nĩ itheru Jesu kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya mũthamaki wa thamaki harũrũkia hinya na ũnene waku Ngai harũrũkia hinya na ũtorania waku Mwathani nĩ ndakũgoca na nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtũgĩria mũno na nĩ ndakũnenehia tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru tũtikũinamĩrĩra ngai cia mĩhianano tũtikũinamĩrĩra ngai cia andũ kĩũmbe tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame nĩwe ngũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki nĩwe ngũgoca rũcinĩ rũrũ nĩwe ngwĩhoka rũcinĩ rũrũ nĩwe ngũtũgĩria rũcinĩ rũrũ nĩ ndakũnenehia nĩ ndakwambararia Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno njiguĩrĩra tha na ũhotane mũthamaki ũtũũro-inĩ ũrĩa ndĩhotanĩra ruo-inĩ rũrĩa ndĩhotanĩra thĩna-inĩ ũrĩa ndĩ naguo hotanĩra andũ aya ruo-inĩ rũrĩa marĩ thĩinĩ wa ruo ũndũ-inĩ ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo mahotanĩre mbara-inĩ marĩ thĩinĩ wacio mahotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na wĩ mwĩhokeku wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndarĩambararia rũcinĩ rũrũ cera mĩciĩ andũ arĩa mataraigua wega cera mathibitarĩ-inĩ Mwathani ũiguĩrĩre tha athuri aya ũiguĩrĩre tha atumia aya ũiguĩrĩre tha anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marĩ na ruo ciĩga-inĩ ciao aya marĩ na ruo rũnene mĩĩrĩ-inĩ yao aya matarahota kwĩgarũra no magarũrirwo aya matarahota kũrĩa na kũnyua no maheirwo irio na mĩbira aya marĩ ICU Mwathani maririkane aya marĩ macini-inĩ Ngai ndagũthaitha ũmaririkane aya marĩ Ngai kĩgongona kĩa mathieta maririkane ndamaneana moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki ririkana andũ aya Mwathani mehererie ruo rũrũ rũrĩ kĩriga mehererie mathĩna maya marĩ kĩriga Mwathani hotanĩra andũ aku Ngai wa igũrũ hotanĩra andũ aku mũrĩithi mwega hotanĩra andũ aku Jesu kĩgongona gĩtheru we wĩ Ngai ũtacenjagia we wĩ Ngai ũtagarũrũkaga we wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru wĩ Ngai mwĩhokeku nĩ ndakwambararia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno nĩ ndakũgoca mũno wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku rĩrogocwo mũno rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ hinya ndakwambararia na ndoiga nĩ ũrĩ ũhoti ndakwambararia na ndoiga wĩ mwĩhokeku we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ we wĩ Ngai hinya witũ we wĩ Ngai mwĩhoko witũ we wĩ Ngai gĩkeno gitũ nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire tũkiuga wĩ mũtheru na nĩ ũrĩ hinya nĩ ũrĩ ũhoti Mwathani
twanarũgama ing'ang'a-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ, twanarũgama igongona-inĩ tũiyũrĩtwo nĩ ruo mwĩrĩ, twanathinĩkanio Mwathani, twanenda kũharaganio Ngai, no wanatũtirĩrĩra, wanatũnyitĩrĩra, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ririkana Mwathani, niĩ ndĩ wĩra wa moko maku, athuri aya nĩ wĩra wa moko maku, atumia aya nĩ wĩra wa moko maku, anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ wĩra wa moko maku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, nĩ ndakũgoca mũno. We ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi, nĩ ndakwĩhoka rũciinĩ rũrũ atĩ na kũrĩ na wĩra ũkũruta. Harũrũkia hinya na ũnene waku kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gariũra na Mwathani na arĩa maragarirana na kĩgongona gĩkĩ, rũa na arĩa mararũa na ithuĩ, rũa na thũ cia wĩra waku, rũa na thũ cia kiugo gĩaku, rũa na mena Kristo, rũa na arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, arĩa manarũgama, arĩa manenda gũthũkia, arĩa manenda kũharagania, Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ wanatwarĩria na iroto, wanatwarĩria na cioneki, wanaguũria na njĩra ciaku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ ndaimono, nĩ gĩkuohora andũ aingĩ arĩa mohetwo nĩ Saitani. Ndakwambararia mũno Ngai, ndakwĩnyihĩria mũno Mwathani, ndakũgoca mũno Ngai wa igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndakũgoca mũno mũrĩithi mwega, ndakwambararia na ndakwĩhoka, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo Ngai wakwa igũrũ rĩa mĩciĩ yao, igũrũ rĩa ciana ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ũtũũro wao wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩgocithie we mũthamaki wa thamaki, we mũrĩithi mwega wĩonanie, we Ngai ũrĩa tũtungataga wĩonanie. Ũka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, warĩrie ngoro citũ na meciria maitũ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ andũ manerirĩria tũthinĩkanĩte, ndũkanareke tũthinĩkane. Ithuĩ tũtirĩ thũ cia wĩra waku, tũtirĩ thũ cia ũtungata waku, tũtirĩ thũ cia wĩra ũrĩa wambĩrĩirie, mũthamaki wa thamaki. Thũ cia wĩra waku nĩcio wĩthinĩkanagia, nĩcio ũharaganagia ngari ciao, mbarathi ciao, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na rĩrĩ hinya. Ithuĩ tũrĩ a mwena waku Jehova, tũrĩ a mwena wa ũtungata waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũtirĩ na roho wa ũiru, tũtirĩ na roho wa rũmena, tũtirĩ na roho wa kwĩenda, tũtirĩ na roho wa rũthũũro. Twambararia rĩtwa rĩaku Mwathani, na tũiga nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa ma, wĩgocithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, twĩ moko-inĩ maku mwene thayũ, twĩ moko-inĩ maku mwene gĩkeno, twĩ moko-inĩ maku mwene ũhoti. We nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na tũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Tũtikũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ andũ, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũkũinamĩrĩra mũthamaki wa thamaki, ngai iria itungatagwo nĩgetha iheane mbeca, ngai iria itungatagwo nĩgetha andũ megane na meyone. Icio tũtigũtungata, tũgũtungata Ngai mwĩnyihia, Ngai mwathĩki, Ngai tũhoyaga akaigua, Ngai ũheanaga, Ngai ũhonanagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene. Twanĩrĩra twĩiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũgoci ũngĩ ta waku. Ngai ti gwĩtua tũgwĩtua, tũtikwĩhitha wĩra-inĩ ũyũ. Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, tũgũtungata na ngoro theru na meciria matheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, tũteithie Ngai wa igũrũ, tũhotithie mũrĩithi mwega, tũhotithie Jesu kĩgongona kĩa ma, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũhotani. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ, kĩgongona kĩrĩa gĩtacenjagia, kĩgongona kĩrĩa gĩtagarũrũkaga, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru gĩtigarũrũkaga, tondũ nĩ kĩa Ngai wa matu-inĩ. No gĩathĩ kĩa andũ kuuga na kanua kĩanagarũrũka
kigaruruka kianacenjia kianaikara uria utendete ritwa riaku rirotugira kigongona gia Theophilus no gicenjie no kigaruruke no kigongona kiria giaku gitingicenjia ona gitingigaruruka Jehova Ngai wakwa mwathani wakwa kigongona ici no itire andu mauthi no ndeithie ndikanatire andu mauthi ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirogocwo muno ritwa riaku ni riri hinya ritwa riaku ni riri uhoti we wi Ngai hamwe na ithui we wi Ngai hamwe nanie wi Ngai hinya wakwa wi Ngai gikeno giakwa ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ndahoya kuiguirirwo tha niwe rucini ruru ndahoya witikire gutwarana hamwe nanie ndahoya unyite guoko riwe mwathani ndahoya udongoria riwe Ngai wa iguru ritwa riaku ni riri hinya ritwa riaku ni riri uhoti ndi moko-ini maku maundu-ini mothe menyete we niwe thayo wakwa na niwe gikeno giakwa na niwe Ngai no tugini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Wega rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ wiho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngaiyũrwo nĩ wega wa Ngai na ngagĩa na ũgitĩri mwega rũcinĩ rũrũ kũgitĩrwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno na tũkamenyererwo na tũgatũũrio nĩwe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ no rĩho ũthurĩtwo na ũkamũrwo nĩ Ngai ndiho thurĩtwo na ngamũrwo nĩ Ngai nigetha tũmwambararie nigetha tũmũtũgĩrie nigetha twarie na tuge Jesu nĩ mũthamaki na tondũ Ngai nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo mũno nĩkĩ atũhotithia na twĩtĩkĩria gũkorwo twĩho rũcinĩ rũrũ na gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũrĩa tũthurĩire na wĩra-inĩ ũrĩa atwamũrĩire. Ngakwĩra karibu sana arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na arĩa marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja o harĩa mũndũ arĩ ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani na nĩ wega tũgoce Ngai hamwe tũhoe Ngai hamwe na twambararie Ngai witũ hamwe. Arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio ũguo twĩho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai tũgoce rĩtwa rĩa Ngai na tũhoe Ngai nĩ tondũ mahoya nĩ mũhinya wa theru othe. Mahoya nĩ mũhinya witũ, mahoya nĩ mũhinya wa theru othe. Thĩinĩ wa mahoya nĩ kuonekaga maũndũ manene, nĩ kuonekaga ũtorania mũnene na hinya wa ihoya. Hitho nĩ hinya wa ihoya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno na atũtongorie mũno maũndũ-inĩ mothe. Ũguo tũkũingĩra mahoya-inĩ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũrie Ngai witũ atũhe kĩambĩrĩria kĩega na atũhe mahinda mega. Ndagĩka iria gũtwĩhokera gũkorwo twĩ haha, rekei tũkorwo tũkĩambararia Ngai, tũkorwo tũkĩgoca Ngai na tũkorwo tũkĩnyihĩria Ngai maũndũ-inĩ o mothe nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mahoya nĩ matũmaga mĩrango ĩhingũke, mahoya nĩ matũmaga maũndũ manene mekĩke na nĩ mahoya matũmaga tũgaĩrwo ũrĩa Ngai witũ endaga. Ũguo through mahoya nĩ tũgayagĩrwo iheo cia Ngai, nĩ tũgayagĩrwo wĩhokeku wa Ngai na tũkagaĩrwo ũtorania wa Ngai. Rekei tũhoe. Twagũtũgĩria nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, twakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. We nĩwe Ngai witũ,
ndahoya gutherio na kuiguirirwo tha niwe na ndahoya kwamurwo niwe Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũngitirĩte na ũkangitĩra hamwe na bamĩrĩ yakwa, mũtumia wakwa na ciana, ona ũkagitĩra kanitha waku, ona ũkagitĩra andũ arĩa othe tũrutaga wĩra nao. Twĩ moko-inĩ maku. Nĩ ũgitĩrĩte kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ mwena-inĩ wa online, arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, ũgitĩri waku nĩ ũmakinyĩrĩire. Ngai ndũkae gũtũrũithĩria mawĩhia na mawaganu maitũ, maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa mo twarĩirie, tũkaga kwĩmenya na gwĩtaũkwo tũrekere. No ndũgakareke tũkinye ũgwati-inĩ kana thĩna-inĩ ona ũrĩkũ, nĩ tondũ Ngai nĩ warĩtie na iroto na cioneki. Tũiguĩrĩre tha Mwathani. Nĩ kũrĩ kũndũ tũkanĩtio no tũgekora nĩkuo tũrĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ twĩrĩtwo tũtikaingĩra no tũgakora nĩ tũingĩrĩte. Nĩ kũrĩ maũndũ twĩrĩtwo tũtige no tũgakora nĩmo tũreka. Tũrekere we Ngai wa igũrũ. Ringwo nĩ tha ciaku, nĩ tondũ hinya waku nĩ mũingĩ na nĩ tondũ ũtorania waku nĩ mũingĩ. Jehova tũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Ndetia ũgitĩri ũrĩa umanaga na kũrĩ we. Ũngitĩre niĩ hamwe na mũtumia wakwa na ciana na nyũmba yakwa yothe, ona kanitha ũyũ Mwathani ũgitĩre na ũmenyerere. Ũru no mũingĩ ũrĩa tũthingatĩte. Ngai wakwa Mwathani wakwa kĩeha no kĩingĩ, ruo no rũingĩ, no we nĩwe Ngai hamwe na ithuĩ, na we nĩwe Ngai ũrĩa twendete, na we nĩwe Ngai ũrĩa twaragia nake. Tondũ wĩ mwĩhokeku, nĩ tũĩ wĩhokeku waku nĩ ũkuonekana. Nĩ wega Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, reke ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ rũcinĩ rũrũ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndetia mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa ũcinaga na ũgatuanga macoki mothe ma ndaimono. Mĩbango yothe ya ahoi mĩhianano, mĩbango yothe ya andũ arĩa maitaga thakame, Jehova ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wayo no tũtigithũkanie nayo. Tũtigithũkanie nao nĩ tondũ ithuĩ tũĩrĩtwo nĩ kiugo gĩaku gĩtheru tũtikanoragane. Ũru wothe wa andũ arĩa maganaga, Jehova ithuĩ tũtigithũkanie nao, tondũ twĩrĩtwo twĩnyihie na tũikare ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiguagĩra andũ ake tha. Twĩtigithũkanĩtie na ahoi mĩhianano othe, arĩa marambararia mĩhianano tũtirĩ ngwatanĩro nao. Jesũ tũrũĩrĩre, tũhotanĩre, tondũ ithuĩ tũtikũinamĩrĩra ngai cia Baali. Tũtikũhoya ngai itaiguaga, tũtikũhoya ngai itaragia, tũtikũhoya ngai iria ithianagĩra, ngai ciũraganaga, ngai ciciranagia ũru. We tondũ wĩ muoyo ũtwĩciragia meciria ma thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ tweiga moko-inĩ maku Mwathani, tũgĩgũthaitha wĩtĩkĩre kũrekereria ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ gwaku gwatha. Tũgitĩre Mwathani rĩrĩa tũroimagara, ona rĩrĩa tũrahũndũka. Twetia mũraika mũrangĩria tũrangĩre mũthenya na ũtukũ, ona rĩrĩa tũkomete tũkerigwo, ona rĩrĩa twĩ mawĩra-inĩ maitũ, ona rĩrĩa twĩ barabara-inĩ, tũkiumagara na tũkĩhũndũka, twetie ũgitĩri waku Mwathani. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma kuuga wĩ Ngai, na tũkoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũtiĩcenjia meciria, tondũ we wĩ mũhotani. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ũru ũrĩa ũrathugundwo kana ũrabangwo nĩ ahoi mĩhianano, magongona mararutwo, ithuĩ matiĩtũkinyĩrĩra.
na ithuĩ matietuona nĩ tondũ wa thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na rũirigo rwega rũrĩa tũigĩire rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ithuĩ tũrĩ itũũra rĩirigĩre, itũũra imenyerere na itũũra igitĩre. Tũũra tũmenyereire no tũgitĩrĩte. Jehova arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ithuĩ, gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Athuri aya na atumia me moko-inĩ maku. Anake na airĩtu me moko-inĩ maku. Ona ciana nyinyi ci moko-inĩ maku. Mũndũ wothe twĩtanĩtio nake kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Jehova ithuĩ twĩ moko-inĩ maku. Tũtirĩ moko-inĩ ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tũtirĩ moko-inĩ ma athamaki a thĩ. Twĩ moko-inĩ ma Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na twĩ moko-inĩ ma mũthamaki wa athamaki. Twĩ moko-inĩ ma mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Na tondũ Jesu nĩ ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ wa ũtorania waku. Tondũ Ngai witũ nĩ ũthamakaga, thamaka nĩ tondũ wa hinya waku. Twehitha harĩwe harĩa tũtangĩkinyĩrĩka nĩ Saitani na andũ ake. Twĩ moko-inĩ maku na tũtikuma moko-inĩ maku tondũ nĩ maiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani. Rũgamia wĩra waku na rũgamie kĩgongona gĩkĩ, na ndũkareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kĩorotwo tondũ mũkĩoroti nĩwe weyorotathire. Ũyũ nĩ wĩra waku, ũrũgamĩrĩre Ngai, ũhotanĩre, ũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ wothe, twĩ moko-inĩ maku. Kũrĩa guothe tũgũthiĩ twetia ũgitĩri waku na twetia ũtorania waku. Ringwo nĩ tha kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ na meciria-inĩ maitũ, ona ũringwo nĩ tha cia wĩra waku Mwathani, ũmenyerere o ũguo nĩ tondũ we nĩwe thayũ witũ. We nĩwe gĩkeno gitũ. Arahũra itugĩ cia kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya. Arahũra itugĩ mũthamaki wa thamaki, makorwo meiguĩte na maikare memenyete na metaũkĩtwo. Nĩ tondũ thĩna ũrĩa ũrĩ kuo thĩno Mwathani nĩ kwagarara uge waku. Na rĩu tweiga harĩ we Jesu kĩgongona gĩtheru, tũgĩkwĩra ithuĩ tũtirĩ uge waku tũkwagarara. Gũtirĩ kiugo gĩaku tũkũhũthia, gũtirĩ kiugo gĩaku tũgũcenjia, ona kana tuongerere. Tũkwaria ũrĩa mũgambo waku ũrĩ na ũrĩa ũtariĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega kwĩyũmĩrĩria na kũruta wĩra wa Ngai na kwĩĩkĩra hinya ũrĩ o harĩa ũrĩ. Ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ hinya na ndũkanaigue ũrĩtwo nĩ thayũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai na nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ agitagĩra andũ arĩa marĩ ake. Ngai nĩ amenyagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake. Na Ngai ndanogaga nĩ gũtũkua kĩndayaya nĩ tondũ nĩ kiugo gĩake. Na Ngai ndaiguaga thĩna gũtũringia mĩkuru yothe ya mathĩna. Ngai nĩ atũringagia. Ngai ndaiguaga thĩna ona gũtũhe ũgitĩri rĩrĩa ũrigicĩirio nĩ thũ cia mĩthemba yothe. Ngai ũyũ nĩ agitagĩra andũ ake na Ngai nĩ amamenyagĩrĩra. Ũguo Ngai witũ arotũmenyerera, Ngai witũ arotũgitĩra, Ngai witũ kũrĩa kũriku mũno na kũrĩa kwĩna maũndũ maritũ mũno, njĩra iria iritũhĩte mũno, Ngai witũ arotũrũĩrĩra na atũkue tũhonokie tondũ nĩ Ngai. Nĩ kũrĩ thugundo ikoragwo igĩthugundwo thutha waku wĩ ũtoĩ, na kaingĩ ithugundagwo nĩ arata aku.
Ngai arokũrũĩrĩra thugundo-inĩ icio njũru cirathugundwo nĩ tondũ wa ũtũũro waku, cirothugundwo nĩ tondũ wa mũikarĩre waku. Ngai aroharagania ndundu cia thũ citũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ ũritũhagia ng'endo cia thũ citũ aroritũhia na athiĩ na mbere na gũciritũhĩria ng'endo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ũyũ arũkagia nginya ngari magũrũ cia thũ citũ nĩgetha itigatũkinyĩre, tondũ Ngai witũ nĩ wa ũgitĩri, Ngai witũ nĩ wa ũhotani, Ngai witũ nĩ wa ũmenyereri, na Ngai witũ nĩ wa ũhotani maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai witũ agũtoranĩrie na gwĩke maũndũ mega ũrĩ o harĩa ũrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na nĩ tondũ wa tha cia Ngai, Ngai arogitĩra ciana ciaku ciĩ kũrĩa irĩ, Ngai arogitĩra mũthuri waku arĩ o kũrĩa arĩ, Ngai witũ arogitĩra mũtumia waku, ona arogitĩra mũtumia waku arĩ o kũrĩa arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Turetia hinya wa ũgitĩri ũrĩa umaga guoko-inĩ kwa Ngai, ũgitĩrwo, ngitĩrwo, menyererwo, ũmenyererwo, na ũrĩithĩrio nyũmba yaku nĩ Ngai na mĩtũũrie wega-inĩ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arũaga mbara citũ kũndũ tũtoĩ. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Ngai nĩ arũaga mbara yaku kũndũ ũtoĩ. Ngai nĩ akũhotanagĩra, Ngai nĩ akũrũagĩrĩra nginya kũndũ no tegwĩcirĩtie, nginya kũndũ no tekũmenyaga nĩ ũbangĩirwo njama. Ngai agakũrũĩrĩra, agakũhotanĩra nĩ tondũ nĩ Ngai. Ũguo Ngai ũyũ twendete na Ngai tũragia ũhoro wake, ona mbara ciaku ingĩthugundwo kũndũ ũtoĩ, Ngai akũrũĩrĩre na akũhotanĩre na atũũre akũririkanĩte na akũhotanĩire maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Ona nĩ arongitĩra na arondũĩrĩra thugundo ciothe cia ndaimono, mĩbango yothe ya Saitani nĩ twamĩbangũra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kuĩte, na nĩ kũrĩ andũ monaga mũico wao na hinya wao kinyaga gũkũraga na gũkũnina. Ndũkahe kũmaka na ndũkahe kũrwo nĩ hinya. Ngai ũyũ nĩ egũkũgitĩra ikuũ-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai arotũgitĩra ikuũ-inĩ ici, Ngai arotũgitĩra maũndũ-inĩ maya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana na arotũruta tũnua-inĩ twa thũ citũ itige gũtwarĩrĩra mũthenya na ũtukũ, itige gũtinda igĩtwĩciria ũru na igĩtũbangĩra ũru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mbara na rũciaro rwaku. Ngai aroiguĩrĩra ciana citũ tha, na Ngai aroiguĩrĩra rũciaro rwakwa tha, rwa kĩmwĩrĩ na rwa kĩroho. Nĩ kũrĩ andũ mangĩiguĩra acirika aku ũiru na mambĩrĩrie kũmahurunja, mambĩrĩrie kũmathoronjania. Ngai aroiguĩrĩra ciana ici tha na ndakanareke ithorojanio nĩ ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ andũ maikaraga ũguo mageciria biacara ĩyo yaku tarĩ we gũkinyĩtie hau makaga kuona hinya na ũtugi wa Ngai. Mageciria ũrĩa mangĩgũthira makũrute wĩra-inĩ makũbutithie, mageciria ũrĩa mangĩgũthira makũrute biacara-inĩ, mageciria ũrĩa mangĩgũthira mathũkie maũndũ maku mothe. Ngai arotũtigithũkania na andũ a gĩthemba gĩkĩ. Ngai arotũtigithũkania na ũru ũyũ wa Saitani. Ngai arotũtigithũkania na andũ arĩa matũthiagĩra mũthenya na ũtukũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Jesũ mũthamaki wa thamaki athamake igũrũ ritũ, na Jesũ mũthamaki wa thamaki atwarane hamwe na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, mawĩra-inĩ maitũ, biacara-inĩ citũ, nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ maikagĩrio monitoring spirit, magaikĩrio maroho ma kũmatuĩria kũrĩa marĩ. Ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo kũrĩa roho wa ngoma ũtangĩkuona. Ona niĩ ndehitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ndahitha mũtumia wakwa thakame-inĩ ya Jesũ Kristo, na ciana ciakwa na kĩgongona kĩa Ngai ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesũ Kristo.
haria maitho ma monitoring spirit matangihota gutwikania thiini wa ritwa ria Jesu. Maroho macio maragutwiria ni ndamakoma, maroho macio maratutwiria ni ndamakoma thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni kuri mokaga nduka-ini yaku kwigurithia na ti kwigurithia, ni kuri makuheaga appointment fake nginya kanitha-ini, no niwe mena bata nawe, niwe maratwiria. Ngai arotutigithukania na maroho maya thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni kuri mokaga biacara-ini yaku kwigurithia, no ti kindu kiu mekuguraga mena bata nakio. Rekei Roho Mũtheru wa Ngai atutongorie maundu-ini mothe, ona riria turi wendia-ini na uguri-ini, ona riria turi biacara-ini citu thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai uyu aroturirikana na atuhotanire. Ni kuri maroho matumagwo moke magutwirie muthenya na utuku. Maroho macio mothe matumagwo moke magutwirie muthenya na utuku, matie kuona ona matie gutauko. Roho wa Ngai arogucenjagia riria mwathie gutungana namo, mukahitukana matekumenya niwe. Roho wa Ngai ni agaruranagia. Thakame ya Jesu Kristo ni tuiganite, miri-ini ino itu ni mithambie na ni mitherie ni thakame ya Jesu Kristo. Ngai arogutigithukania na maroho maya magutwiragia muthenya na utuku. Ngai arogutigithukania na maroho maya mamenyaga uria ubangite gwika muthenya na utuku. Ngai witu arokuhitha na kuruwirire kuri roho wothe wa kuma kusimu. Ni kuri andu moimagaraga magakurutira magongona moru mohoi wa mihianano, magongona mao marotoma na maharagane. Ithuĩ tutiri ho ugo-ini kana uraguri-ini, twiho kiugo-ini kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ithuĩ tutiri ho hoi-ini wa mihianano, tũĩ Ngai uturaga muoyo na Ngai wikaga maundu manene na Ngai utoranagia bara cia mithemba yothe. By the way, ni kuri andu meriragiria ungikua, ni kuri andu meriragiria uria ungikua mone nduri ho, no ni ngutia Ngai wa iguru uria uheanaga muoyo, tondu niwe ugitiri witu. Tutigukua, onawe ndugukua, ni ugutura muoyo. Ni tukugocithia ritwa ria Ngai witu. Mundu wa Ngai ndegukua gikuo gia thoni. Tutigukua ikuo cia kuragwo, tutigukua ikuo cia mitino ya barabara, tutigukua ikuo ciothe njuru cia kuma kusimu ithugunditwo ni Saitani na andu ake. Ikuo icio twacithakiria moko-ini maria mangikorwo magicibanga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Na tondu Ngai ni Ngai, na tondu Ngai ni mwihokeku, ritwa ria Ngai witu rironekana iguru ria maundu mothe. Mwathani atuigwirire tha. Ni kuri andu mathugundaga uria ungithina, marore tumone uria ungithina, wambiririe kuhoya, wambiririe gukomboraga, uremwo ni guthomithia ciana ciaku. Bwana asifiwe sana. Uyu Ngai ndekureka maundu maku mamenyekane. Uyu ni Ngai mwihokeku na Ngai muiguatha na Ngai mutugi thiini wa ritwa ria Jesu. Ni kuri roho wikagirio wa mathina, roho cio tuikagirio wa mathina ni twaregana naguo. Ni ndaregana naguo ndi kigongona-ini kia Ngai. Wanekora hatika-ini, Mwathani arogocwo. Kindu ni giaku niwe wethire, no gukihuthira ni thina, ni uragiwo, ni kuhurwo na roho wa thina, ni kuhurwo na roho wa uiru. Ngai aroturirikana na atuhotanire, na gatagati-ini ka indo iria Ngai witu atuhete cironyita moko thiini wa ritwa ria Jesu. Na aria maratwirio tonga waku uria uhana na uria utariĩ, nigetha makunyarire, Ngai aromahura na utumumu thiini wa ritwa ria Jesu. Aria mendaga kunuha mimera ya andu a Ngai matikunuha mimera itu. Kiro gitu gitigũita gitari giciaru thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ni kuri andu matangienda ukionera undu mwega, ni ukwionera maundu mega. Rucini ruru Ngai ni akuririkanite, na Ngai ni akurathimite, na Ngai ni akuhotanire. Murona mwarĩ ithe itu ndukae gwĩtigĩra. Gũtirĩ Saitani ũgũgũtoria, gũtirĩ daimoni wĩgũgũtoria, gũtirĩ igongona rĩa daimoni rĩgũgũtoria, gũtirĩ roho wa ũiru ũgũgũtoria, gũtirĩ roho wa gĩkuũ ũgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, gũtirĩ roho wa ũnuhu ũgũtũnyita thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũtirĩ ho gatagati-inĩ ka andũ arĩa maregũtha gĩthũri, gatagati-inĩ ka andũ arĩa maretĩĩa. Ithuĩ twĩ ho kwĩnyihĩria Ngai ũyũ ũtacenjagia,
na ngai uyu tagarurukaga ngai uyu ikarire gite gĩa tha ngai ikarire gite gĩa thingu ugu ithu tutiriho hari aria maretia makona hita mena hinya muingi makona hita mena hotani muingi makona ta mena torania munene kwi ngai utoranagia bara kwi ngai uninaga ruriri rugathira kwi ngai uninaga bururi ugathira kwi ngai uninaga andu family ngime gathira uyu niwe ngai uria twitikitie ngai uhotanagira andu ake kwi ngai uhonokagia family iria ciorotetwo kwi ngai uhonokagia ciana iria ciorotetwo ate nicio next gukua nicio next guthikwo kwi ngai ucihonokagia tondu kwi ngai uhonokanagia muri na muru na moro wa ithe witu kwi ngai uhonokagia thuri aria morotetwo nio next kuragwo kana kuninwo kwi ngai uhonokagia tumia aria morotetwo nio next kuragwo kana kuninwo uyu niwe ngai uria twendete na ngai uria twetagirira na ngai uria twaragia uhoro wake utugi wa ngai uyu rogukinyirira uri uhari uri wega wa ngai uyu gukinyirira uri uhari uri thayo wa ngai urogukinyirira uri uhari uri gikeno kia ngai witu kirogukinyirira we muru na moro wa ithe witu utorania wa ngai witu urogukinyirira thiini wa ritwa ria Jesu na tondu ngai ni ngai gutiri hindi ngai uyu egukiriria gite giake gio thingu egutura gite-ini gio thingu na gio theru ni kuri andu makwendagira uguo maundu moru ni kuri andu mangienda unikangite maguru magawitira mai haria maramenya ni ukugwa nigetha utenderuke ugwe ngai uyu arokurugia kuria guothe witeirwo mai kuria guothe utenderu werekeirio ni tondu waku ngai arokunyita na akurugie na gutungatire na njira iguru muno thiini wa ritwa ria Jesu ngai uyu arokuruirira ngai uyu aronduirira mwathani arogocwo muno ni kuri andu maikaraga uguo makeririria mone wikirite nguo ndembukangu asa wi muhumbiriri ni ngai nguo cia magarura mere wina cio na unuhu uri andu monuhaga andu naguo wendo gugukinyirira ndukunuhika thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo kuri andu makuiguagira uiru uguo thina wao ni wao we wi murathime we wi muohore we wi mutoranirie we wi muririkane ngai witu ni aturirikanite na agatuhotanira thiini wa ritwa ria Jesu ngai witu aroturuwirira muno ngai witu arotuhotanira muno ngai witu arotuiguirira tha muno ni kuri andu marakubangira njama njuru ni kuri andu mangiririria mutumia ucio waku akuite ni kuri andu mangiririria muthuri ucio waku akuite ni kuri andu mangiririria mwana ucio waku akuite wa mwanake kana wa muiritu matiekua na matiethira thiini wa ritwa ria ngai ithe ngai murio na ngai roho mutheru matieharagana thiini wa ritwa ria Jesu matiethira thiini wa ritwa ria Jesu tutiekua thiini wa ritwa ria Jesu ni kuri andu monuhaga ithomo cia ciana ciaku ndukamake na ndukorwo ni hinya ngai witu ni ekureka ithome na irikie no tonania wa ngai witu wonekane iguru ria maundu mothe mwathani arotuiguirira tha ariu na ari ithe witu ni kuri ruo wanagererio thiini wa ruo ni mundu no kona ndwihota kurwa bara nake ndwihota kumukinyira ni tondu wa refu iria ri ni tondu wa ngathi iria nayo ni tondu wa uritu uria naguo iyo na thirikari-ini iyo na giti gia ciu na maundu maria mangi na mbeca iria kiri nacio ni kuri guoko gutamakagio ni thahabu gukinyagira ni kuri guoko gutamakagio ni unene wa mundu ni kuri guoko gutamakagio ni uthamaki wa thi guoko kuu nikuo gugukugitira thiini wa ritwa ria Jesu ruo ruu wina ruo thiini wa ngoro yaku ngai ni egukuhuthiria na ni ekurukua na akuhotanire muthenya barigici ndukahotanirwo kwi nduma tukuhotanirwo tukionagira tondu ngai witu ni ngai tukuhotanirwo tukionagira tondu hinya wa ngai witu ni muingi tukuhotanirwo tukionagira ni tondu ngai iria twendete ni ngai na ndacenjagia ona kana akagaruruka mwathani arotuiguirira tha na ngai witu arogocwo muno Bwana asifiwe sana ni kuri angi meriragĩria muciĩ ũcio waku ũthirĩte mere ni ũgũtũũra muthuri waku ni egũtũũra mutumia waku ni egũtũũra muciĩ ũcio ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na arĩa matarĩ na mĩciĩ ngai nĩ ekũmahe mĩciĩ arĩa mena mĩciĩ ngai nĩ ekũgitĩra mĩciĩ ĩno muthuri ũcio waku nĩ ekũmenyererwo nĩ ekũgitĩrwo nĩ ngai
mutumia ucio waku ni ekumenyererwo ni ekugitirwo ni Ngai ni tondu ni hinya wa thamaki wa Ngai urathana. Tareke ngwire korwo ni thamaki wa mundu ukoragwo na hinya gukira thamaki wa Ngai, aingĩ aitu tungire marima tungiathikirwo tene, no ni tondu ni thamaki wa Ngai uthamakaga thĩ ĩno. Ni kuri muthamaki iguru ria athamaki othe, nikio wiho na nikio ndiho. Twanirire na tuge Jesu ni mwathani, twanirire na tuge Jesu ni muthamaki. Ngai uyu aroturirikana na Ngai uyu arotuhotanira muno. Mwathani arogocwo. Wira wa moko maku ndukuhurunjwo ni Saitani, thigino yaku ndikwanangwo ni daimono. Mbeca ciaku no tonga waku itikuhurunjwo ni Saitani. Kiria wina kio kinyinyi kana kiria wina kio kinene, kiria wina kio kiingi, gutiramakania lefu eriori tate kiu wina kio moko-ini maku gitikunyarirwo ni Saitani, gitikunyarirwo ni daimono. Ni ndarega thiini wa ritwa ria Jesu indo ciaku kuhurunjukira ndawa-ini, mbeca ciaku kuhurunjukira maundu-ini matari na bata. Wei mbeca ciaku cina wira wa kuruta ni kugocithia Ngai, ni guteithia Ngai. Mbeca ciaku ni ciaku na ciana ciaku na andu aria Ngai angikurehere uteithio teithie thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Mbeca ciaku itikuhurunjuka, moko macio maku ta marore uguo no maruthiririe. Umaririo mere maya moko matikuhunithia ringi, maya moko matikuhurunja ringi, moko maya mutikuhunithia ringi na mutikuhurunja ringi. Moko maya indo iria murinyitaga ni nyamure na ni ndathime thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Moko maya indo iria murinyitaga ciumanite na kuri Ngai, mutirinyitanaga na indo cia uiti wa thakame. Indo citu ni thigino turitaga, indo citu ni gucaria turicaragia, na Ngai ni ari turathimagira wira wa moko maitu. No ono aturathimira wira tutikuotua Ngai na tutikuinamirira ta Ngai, ni tuwi kwi Ngai matu-ini. Moko maku matikuhunithia ringi, kwaya gukorwo moko maku ni mohirwo, ni ndamohora thiini wa ritwa ria Jesu. Kwaya gukorwo moko maku matinyitaga indo, ni mekunyita thiini wa ritwa ria Jesu, ni tondu kwi Ngai uthambagia na agatheria. Moko maku matikuhunithia ringi, moko maku matikuhurunja hindi ingi, moko maku megutwika moko magucokaniriria thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai aromuririkana muno na Ngai aromuhotanira muno ni tondu wa tha ciake, ni tondu wa hinya wake, ni tondu wa utorania wake. Ni thengio ni tondu ni kuri na project imwe nacio. Project ici ciothe ndacietiria kurika wega na thayu na gikeno kia Ngai. Project iria ciothe ci moko-ini maitu na project iria ciothe twina cio gutirio na imwe iguthata thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Miako mwambiriirie ni kurika, migunda mwambiriirie kugura ni kurihika thiini wa ritwa ria Jesu. Maundu mothe mari ureka na moko maku ni mekugacira ni tondu wa utugi wa Ngai, ni mekugacira ni tondu wa unene wa Ngai. Thayu wa Ngai urogia iguru riaku, thayu wa Ngai urogia iguru ria project icio wina cio meciria-ini maku. Ngoro wewe rathugunda kwambiriria project wi Ngai-ini na ni ukwambiriria undu ukurika thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku. Inyuĩ Ngai ni ekumwambararia levo iguru muno. Amukirai nyumba cianyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ukomborete ihinda iraihu, onawe twika wa gukomborithania. Ngai witu ni mwihokeku. Amukira maundu mari na hinya guoko-ini gwaku tondu wi murathime, tondu wi mutoranirie, na ni tondu ni ukwirirwo mutharaba iguru. Thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mutharaba iguru ni tuthambitie moko maitu. Kiria wonaga to tangigea ni ukugea ni tondu wa gwitikia, ni tondu wa gwitikia thiini wa ritwa ria Jesu. Uria bangite gwika ndugatigithirie gwika, uria bangite kuruta ndugatigithirie kuruta. Wakorwo ugocithagia Ngai wa iguru ni ekuma kioneki kiu giaku thutha, na ni ekuma undu uria wiririirie gwika thutha, na ni ukuhinga thiini wa ritwa ria Jesu. Nyumba iyo imeciria-ini maku ni ukumiamukira
ngari yo imeciria-inĩ maku nĩ ũkũmĩamũkĩra, mũgũnda ũcio imeciria-inĩ maku nĩ ũkũmamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara ĩyo ũrenda kũiga ndũgakue ngoro, thiĩ na mbere, mũrango nĩ mũhingũku. Ngai witũ nĩ mũigu, nĩ aiguĩte ihoya ritũ, nĩ aiguĩte gũthaithana gwitũ, na nĩ aiguĩte kũrĩra gwitũ. Ngai arokũririkana ndungata ĩno na ngombo ya wĩra wa Ngai. Ngai arogũtoranĩria. Kĩu wĩnakĩo Ngai arokĩgitĩra gĩtikae kũnyarirwo nĩ Saitani. Kĩu wĩnakĩo Ngai witũ arokĩmenyerera gĩtikae kwanangwo nĩ ndaimono. Kĩu wĩnakĩo Ngai witũ arokĩriĩra gĩtikae kũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Huho cia ngoma itikanakore hema ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Huho cia ũnũhu itikanakore ũtũũro waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũhuho rwa ũnũhu rũngĩgoka rwerekeire na kũrĩwe, igũrũ rĩkũgitĩre na rĩkũmenyerere hamwe na indo ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndũkanage thayũ ngoro-inĩ yaku, ndũkanage gĩkeno ngoro-inĩ yaku. Tũũra ũmenyereire uge wa Ngai, tũũra ũmenyereire kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩtagarũrũkaga. Ngai witũ arotũteithia mũno. Nĩ njũĩ nĩ ũrwarĩtie mami wanyu, baba wanyu, your brother, your sister, ona ũkarwaria mũthuri waku kana mũtumia waku, ona kana we mwenyewe ũgakorwo wĩ mũrwaru, ona kana ũgakĩrwaria mwana waku. Wĩna mũrwaru moko-inĩ maku, moko macio ndamatheria na ndamamũra na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũgĩthiĩ kũmũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, moko maku nĩ matheru na nĩ maiganu kũmũigĩrĩra moko na hone thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũiganĩte, ndagũthereria moko macio rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Acio arwaru wĩ nao mamũkĩre kũhona through moko macio maku. Nĩmo ndamũra rũcinĩ rũrũ, nĩmo ndatheria rũcinĩ rũrũ. Arwaru arĩa twĩ nao twaria kũhona igũrũ rĩao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki. Arĩa makomete mĩciĩ-inĩ na arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ me guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nawe wĩtĩkie atĩ nĩ ahonu, mũrwaru waku nĩ mũhonu. Wĩtĩkie Ngai witũ nĩ arĩ tha, wĩtĩkie Ngai witũ nĩ arĩ hinya, wĩtĩkie Ngai witũ nĩ arĩ ũtorania mũnene. Ngai arokũgitĩra, Ngai arogũtigithũkania na maithori, Ngai arogũtigithũkania na kĩeha kĩa mĩthemba yothe, Ngai arogũtigithũkania na ũru ũrĩa wothe thondeketwo nĩ ndaimono. No ũndũ ũrĩa Ngai witũ athagathagĩte wĩ wa kũmũtĩithia, ndũngĩgiria Ngai witũ atĩithio. No ũrĩa ndaimono ithagathagĩte wĩ wa gũgũconorithia, ithuĩ tũtigũconorithio nĩ Saitani, tũtigũconorithio nĩ ũthamaki wa nduma, tũtigũconorithio nĩ arĩa mahoyaga mĩhianano, tũtigũconorithio nĩ arĩa matenda Ngai. Ithuĩ twĩ guoko-inĩ kwa Jesu witũ. Mũrwaru ũcio wĩ nake amũkĩre kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ mamũkĩre kũhona, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ mamũkĩre kũhona, no ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩao. Rũcinĩ rũrũ twatũma ũhonio kũrĩ arwaru othe arĩa makomete, arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ, arĩa makomete mathibitarĩ-inĩ marĩa tũĩ na marĩa tũtoĩ, marĩa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi twaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thĩinĩ wa mathibitarĩ-inĩ macio andũ arĩa othe me macini-inĩ, ndagathũrania macini ici na hinya ũrĩa hetwo nĩ Ngai na wathani ũrĩa hetwo nĩ Ngai. Ndarĩria mĩĩrĩ ĩno ĩkometio itanda-inĩ nĩ tondũ wa mĩrimũ, ndamĩarĩria yarahũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoiga andũ aya matiĩkua, nĩ megũtũũra muoyo magocithagie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marwarĩtie aciari ao, marwarĩtie aciari ao magũrũ, marwarĩtie aciari ao mĩgongo, aciari ao mena kansa. Maithori macio Ngai nĩ akũgiria rũcinĩ rũrũ, ruo rũrũ Ngai nĩ akwehereria rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũnene wa nene. Nĩ wehererio ruo rũrũ, mũrigo ũcio gũkuĩte mũritũ Ngai witũ nĩ akwaũra, na wĩtĩkie nĩ waũrwo mũrigo ũcio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki.
Ngai uyu arokuruwirira, Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu arokuririkana, Ngai arogwika maundu mega, utugi wa Ngai urokorwo ri iguru riaku thiini wa ritwa ria Jesu. Ruo ruru ni rwathenga, murimu uyu ni wathenga. Tuigiririe mirimu yothe ya daimono ya kuma kusimu, twamiathe coke kusimu thiini wa ritwa ria Jesu. Twirigicirie na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno, na twehitha guoko-ini kwa Ngai. Ona we ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo ni tondu wa utungata wa muthenya wa umuthi, ona ni tondu wa utugi wa Ngai muthenya wa umuthi. Ndakuhitha thakame-ini ya Jesu Kristo handu utangikinyirika ni Saitani, na maroho mothe ma kwirihiria matietukinyirira na matietuona ithui thiini wa ritwa ria Jesu Kristo, muthamaki wa thamaki. Ngai uyu arokuruwirira, Ngai uyu arokuhotanira, Ngai uyu arokuririkana, Ngai uyu arotwarana na ithui muthenya na utuku, ni tondu ni Ngai mwihokeku na ni tondu ni Ngai muiguatha. Twahoera arwaru othe aria mari mathibitari-ini, twahoera arwaru othe aria mari micii-ini, twahoera andu othe aria marorete kuingira thieta na aria maingirite na makoima. Mibango yothe ya daimono iria ibangagira andu a Ngai mauru na iria ibangagira andu a Ngai megukua ri, aya moimite thieta matigukua, na aya maraingira thieta ni mekumira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Thiini wa thibitari-ini citu ni kuri na department cia labor ward. Ndenda tuingire labor ward-ini thiini wa ritwa ria Jesu. O bururi-ini uria uri ni hari labor ward iria ui. Ngai aturaga muoyo, Ngai ni mwihokeku. Ciana iria iraciarwo ndagika-ini na ithaa riri twacirigiceria na mwaki wa Roho Mutheru thiino yothe ya Ngai, to bururi wa Kenya tu, ni thiino yothe kuria twihokeirwo na kuria tui na kuria tutoi. Twaria labor ward ciothe, atumia othe maragia ciana twamarigiceria na thakame ya Jesu Kristo, muru wa Ngai uria wi iguru muno. Na madagitari maria mabangaga kuiya ciana na mamatroni na manas, ciana icio murabanga kuiya mutihota gucia. Twaruturura roho wa waganu uria ukoragwo mathibitari riria mutumia eruo-ini na riria thina-ini akerwo mwana wake ni akua. Ndaharagania magongona maya na mibango ino yothe ya Saitani thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Ni kuri mana ciara makainuka uguo, ni kuri mana ciara mahatha, ciana icio ikagayanwo, uyu agathie na uyu, na uyu agathie na uyu, kana ukanengerwo mukero kamwe ni gakua. Ngai ta uria uturaga muoyo waganu uyu tondu ni uthiaga na mbere. Rugama ithenya-ini muthuri uyu mutumia uyu, twire Ngai egocithie na marimba wodi maria tui na maria tutoi thiini wa ritwa ria Jesu. Atumia manakua makiheo ciana ni tondu wa kuragwo, ni tondu wa negligence ya madagitari, nigetha matigwo na ciana, nigetha muiona mwana ni akuire. Ngai ta uria uturaga muoyo, as long as ndagika-ini no twarugama mwanya-ini, riera riri rikinyirire marimba wodi mothe. Ndaria ugitiri wa Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru thiini wa ritwa ria Jesu. Ndauga gutiri mwana uraciarwo gukua, na gutiri mwana uraciarwo ukuiywo kana ukura, gutiri muciari uragia mwana gukua thiini wa ritwa ria Jesu. Ndarugamia ikuo ciothe cia atumia aria mari thiini wa labor ward thiini wa ritwa ria Jesu, muthamaki wa thamaki. Hinya na wathani uria tuhetwo ni Ngai niguo turahuthira ndagika-ini no na ithaa riri tuingirite marimba ward mothe, na tukanyitirira atumia aria othe mena nda, tugetikia ni mekugia ciana wega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Turetikia kwi Ngai uhotanaga na kwi Ngai wikaga maundu manene. Kwaya gukorwo ringi mutumia ucio athiriirie gwikwo CS nigetha mbeca cioneke cia madagitari na mathibitari, ni ndakanja atana kinya gitanda-ini ohoke no hoke wega thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Conorithia ugi wa andu mwathani aria mari thiini wa marimba ward, conorithia mibango yothe iria irabangwo ni iguru ria ciana iria iraciarwo na iria iciaritwo thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Twahitha utungata uyu moko-ini maku, we Jesu thamaka. Twagucokeria ngatho ni tondu ni twihokeire mahoya ma rucini, ni tondu ni twihokeire utungata uyu wa rucini. Tuhe beba no tuhe gwitikirika, no korwo ri Ngai witu maundu-ini mothe. Twehitha guoko-ini gwaku,
tumenyete we niwe Ngai uria utacenjagia, na we niwe Ngai uria utagarurukaga, na we niwe Ngai uria uikarire gite gia tha na gite gia uthingu. Twakwambararia na twagutia muno, na tuiga wi mutheru maundu-ini mothe, tuiga wi mwagiriru maundu-ini mothe thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru. Twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ndĩ thĩinĩ wa Jeremia 18, na nĩ tũthomete twĩ harĩa thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 9. Thayũ wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, na hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tuingĩre thĩinĩ wa maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 18 kamũra-inĩ ga 9. Ningĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona ningĩ ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki, wa kũrũtirĩrĩra ona wa kũrũmĩrĩria andũ aruo rĩ, rũrĩrĩ rũu rũngĩcoka gwĩka maũndũ marĩa nyonaga me moru na rwage kũigua mũgambo wakwa, hĩndĩ ĩyo niĩ naniĩ nĩngĩricũkwo ndige kũrwĩka wega ũcio ndoigire atĩ nĩ ngarũguna naguo. Nĩ ihinda rĩa kũrũgama wega, tondũ nĩ ihinda rĩa gwĩtigĩra Ngai mũno, na nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai mũno. Nĩ tũrathomire ũhoro wa kunangana na kũninana na kwahũra. Kunangana na kũninana na kwahũra. Nĩ kũrĩ athamaki makoragwo na roho ũyũ wa kunangana na kwahũra na kũninana. Bwana asifiwe sana. Na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoraga andũ arĩa me rungu rwa mũthamaki ũyũ wĩna roho ũyũ wa kunangana na kũninana na kwahũra, manyuĩte roho o ũcio wa kunangana, wa kwahũra, Bwana asifiwe sana, ona wa kũninana. Kũninana, kunangana na kwahũra. Tandĩka ciugo icio irĩ ithatũ handũ: kunangana, kũninana na kwahũra. Bwana asifiwe sana. Ugakora andũ arĩa marĩ rungu rwa mũthamaki ũyũ wĩna roho ũyũ wa kunangana, kwahũrania, Bwana asifiwe sana, kũninana, onao marĩ ona roho ũyũ. Ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ta Nebukadnezaru, tondũ arĩ na roho wa gũcinana rĩ na gũikania mwaki-inĩ rĩ, ihinda rĩu andũ arĩa mamũrigicĩirie rĩ, onao nĩ makenagio nĩ ũndũ ũcio. Tondũ rĩrĩ, na nĩ andũ mendagĩra mũndũ maũndũ moru arĩa me rungu rwa mũthamaki, na nĩ woru mũno. Bwana asifiwe sana. Na Ngai arotũtigithũkania na roho ũyũ, na Ngai atũthare kũrĩ ũgwati ũyũ, tondũ nĩ ũgwati mũnene, na Ngai witũ atũiguĩrĩre tha. Mũndũ ũrĩa wathire gũthitanga Shadraka na Meshaki na Abednego atĩ matinainamĩrĩra mĩhianano, anyuĩte roho ũyũ wa Nebukadnezaru wa kwenda kũraganwo, wa kwenda gũcinanwo. Ũguo ũthamaki ũcio wothe warĩ wa gũikania mwaki-inĩ, ũthamaki ũcio wothe warĩ wa kũragana,
Uthamaki ucio wothe wale wa guthukia kiugo kia Ngai na kunina kanitha wa Ngai. Na nikio rona anyabara tondu mena roho wa muthamaki magikinyiria muthamaki riboti magimwira haha ni haria anake matana kuinamirira. Na ni atatu atungu eru mena nderu nene na matisanurite iruma akigeria gukidescribe uria mundu akihana. Alafu mena mafurana manene na mena iremba ciao mitwe. Ngai witu ni mwihokeku. Andu aya ni andu monekana ni angathia. Andu aya ni andu monekaga tia mwena waku, aya tia roho waku, Nebukadnezaru. Ugu andu aya ari ni andu agugukararia. Mere atiriri andu aya, we niwe muthamaki no monio karu waku na hinya waku. Uguo na ndocio marathie guthitana. Bwana asifiwe sana. Ni athigani anigetha, Bwana asifiwe sana, kuna ngano. Ni athigani anigetha kuna ngano, kuninano na kwahurania andu. Andu matige gukorwo me kiongo kimwe. Na ndĩrona ũgwati to thamaki ũkĩahũrania andũ, tondũ wahũranagia na kanitha, wahũranagia na kĩgongona kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũtigithũkania na maroho maya matatũ, tondũ nĩ maroho megũkorwo makĩriũnga thĩ, nĩ maroho megũkorwo makĩriũnga mabũrũri-inĩ, ni maroho megũkorwo makĩriũnga matũũra-inĩ, maroho ma kwanangana, kuninana na kwahũrana. Bwana asifiwe sana. Na ũnjigue na ũthikĩrĩrie wega. Ni maroho ma kwahũra. Amen. Ni maroho ma kunangana na maroho ma kuninana. Na arĩa marĩ rungu rwa muthamaki mangĩnyuithio roho ũcio, ona nĩ magũthitakaga ũtarĩ ũndũ wĩkĩte. Maroho maya nĩmo maingĩrire thĩinĩ wa athuri arĩa 121 arĩa mathurĩtwo nĩ muthamaki Dario matũranie na Danieli na marute wĩra hamwe na Danieli. Makĩingĩrwo nĩ roho ũyũ wa kwanangana, kuninana na kwahũrana, makĩenda kwĩyahũra thĩinĩ wa Danieli, na magĩetha maũndũ ma ũũgĩ na momenyo, kĩgenyo, ũndũ wathondekirwo na ũndũ wathugundirwo Danieli atangĩahotire kwĩyeheria thĩinĩ waguo. Na Ngai ndokaga hĩndĩ ĩyo kũrathugundwo na hĩndĩ ĩyo ũramakio, Ngai ndokaga. No Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ndagĩka ya mũico rĩrĩa marĩkorwo mathamĩtie magathĩkanu ũguo nĩgetha makũrenge ngingo, macio moko mao matirĩcokana nĩ tondũ nĩ Ngai. Ririkana athuri aya mathire magĩikaria muthamaki Dario thĩ, makĩmwĩra ngurumo ciothe iroiga nowe muthamaki witũ, kũndũ guothe kũrĩa gũtũũgĩru andũ maroiga nowe, matũũra mothe andũ nowe marainamĩrĩra muthamaki Dario. Onawe thondekithia muthenya atĩ ihinda rĩa thikũ 30 andũ othe makorwo magĩkũinamĩrĩra, na nĩgetha gũthugundwo gwathugundagwo nĩ tondũ nĩ kwamenyekaga Danieli ndangĩinamĩrĩra ngai cia mĩhianano, ndangĩinamĩrĩra ngai cia thamaki, tondũ athurĩtwo na akamũrwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Nao magĩthugunda na marĩ na ũũru, tondũ mokaga nginya ndirica-inĩ nyũmba-inĩ ya Danieli kũrĩa komborete gacingũrumu igũrũ. Bwana asifiwe sana. Magathikagĩrĩria kĩhoya, magatwara riboti, ũyũ ona hoyaga arorete Jerusalemu, ũyũ ona ndatũhoyagĩra, no Ngai wake ambararagia. Ona ndaririkanaga gĩkundi gĩkĩ gĩathondekirwo nĩ muthamaki. Ũguo nĩguo tũrathitangwo ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na rĩu nĩ ruo rũnene
nĩ thĩna mũnene tondũ Dario nĩwe warĩ gĩtĩ-inĩ no nginya angĩathikĩrĩirie magĩthiĩ makĩmwĩra nĩ nginya ũthondeke andũ othe makũinamĩrĩra na watho ũcio hĩtũkio na wĩkĩrwo siro no cinĩrĩrwo. Bwana asifiwe sana. Na gũgĩthiĩ ũguo no Danieli ndaigana kũinamĩrĩra mũthamaki Dario na gũkĩheo watho acio makĩhĩtũkio makĩmenya iherithia rĩrĩa tũngĩherithia mũndũ ũyũ wa Ngai no aikirie irima rĩa mĩrũthi. Nĩ mũĩ Ngai ũcio ndacenjetie, nĩ mũĩ athuri acio 121 matikuĩte, roho ũcio ndũkuĩte. Mwathani arogocwo no maragũthigana na magũgũkinyia here mũthamaki makoiga ũyũ ndakũhoyagĩra na ndakũinamagĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na rĩrĩa gwatuĩkire nĩ egũikia irima rĩa mĩrũthi tondũ nĩ tũgĩthomete ũhoro ũcio na ndĩrathiĩ ndũgandũgĩte tondũ nĩ ũĩ Ngai onekanĩire hau irima-inĩ rĩu rĩrĩa thugundo ciao ithirire, rĩrĩa signature ciao macainire, rĩrĩa maũndũ mao mothe marona nĩ magacĩra na rĩrĩa marona gĩũthi kĩao nĩ marĩkia, ũyũ Ngai wa Isiraeli akĩgocithia ta Ngai, akĩonania arĩ Ngai igũrũ wa irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi. Nĩ tondũ roho ũyũ nĩ waingĩrĩte thĩinĩ wa athuri aya wa kwahũra, wa kunanga na wa kũninana. Nĩ mendaga kũnina kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wa Danieli. Ngai ũyũ ũgitagĩra Danieli arokũgitĩra. Ngai ũyũ ũgitagĩra Danieli arogitĩra. Arogitĩra mũtumia wakwa Ngai ũyũ ũgitagĩra Danieli. Arogitĩra ciana citũ na arogitĩra kanitha wake tondũ nĩ Ngai wa ũgitĩri. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Roho ũyũ wa kwahũra, roho ũyũ wa kunangana na wa kũninana ũkĩingĩra thĩinĩ wa Hamani akĩenda kwahũra Ayahudi othe amanine mathire. No igũrũ rĩkĩhiũria ndagĩka ya mũthia tondũ Ngai nĩ Ngai. Igũrũ rĩkĩgarũra ndagĩka ya mũthia. Ngai ndokire rĩrĩa Jefesi icũhagio. Ngai ndokire kwĩonania rĩrĩa Hamani andĩkaga marũa. Ona rĩrĩa Ngai acokanagĩrĩria Hamani acokanagĩrĩria mbeca, Ngai ndokire. Bwana asifiwe sana. Akĩrekwo ethondeke, akĩrekwo egemie, akĩrekwo etĩye, no ndagĩka ya mũthia igũrũ rĩkĩgarũrũka tondũ Ngai okaga ihinda rĩrĩa rĩathĩrĩirio rĩakinya. Bwana asifiwe sana. Roho ũyũ wa kwahũra na wa kũninana na roho ũyũ wa kunanga ũgĩcokio kũrĩ Hamani. Bwana asifiwe sana. Na wacokio kũrĩ Hamani, Mũyahudi akĩhonokio. Nĩ kũndũ kũingĩ roho ũyũ wanarũgama na andũ managa kũũtaũkwo. Nĩ kũndũ kũingĩ ũrũgamĩte na andũ makaga kũwona tondũ ũkaga ũhana roho wa ũhonokio, ũkaga ũhana mũndũ mũhonoku, mũndũ ũroiga Jesũ nĩ Mwathani. To arĩa manjĩtaga Mwathani ũyũ magatonio ũthamaki-inĩ wa Ngai, no nĩ arĩa mekaga kũringana na ũrĩa awa endaga gwĩkwo. Nĩ arĩa mekaga kũringana na ũrĩa ithe wa muoyo endaga gwĩkwo. Bwana asifiwe sana. Ti kĩndũ gĩothe kĩrahenia gĩtagwo thahabu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Na akũhotanĩre we wĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na tũthaithe Ngai eherie roho ũyũ wa kwahũra
na kunangana na kuninana. Kwahura, kuninana na kunangana. Kunangana, kwahura na kuninana. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuteithia. Na ithuĩ tũraigua ndũmĩrĩri ĩno, tukorwo twĩ maru-inĩ mũthenya na ũtukũ, na makĩria na ithuĩ mũkorwo mũgĩtũririkana mũno na mahoya twĩna Reverend Rachel na wĩra wa Ngai kĩũmbe, tondũ roho ũyũ wa kwahũra na kunangana na kũninana nĩ ũtũtungĩirie mũno, nĩ ũtũtungĩirie mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũngĩteithio kwambata kĩrĩma mbata nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Ũngĩteithio kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, wĩhinge kũrĩa na kũnyua, na to nginya ũmenyithie niĩ. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkĩrwo mũrigo wa gũtũhoera tũhoere, ũngĩkĩrwo mũrigo wa gũtũnyitĩrĩra tũnyitĩrĩre. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Naruo rũrĩrĩ rũngĩgakorwo rũhetwo mũthamaki ũtarĩ na roho ũyũ wa kunangana, kũninana na wa kwahũra, nao mage gwĩka ũrĩa Ngai arenda, mage gwathĩkĩra Jehova Ngai, Ngai ũyũ nĩakaga kũhingia merirĩria ma ngoro ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩakaga kũruguna na ũndũ ũrĩa aigĩte nĩekũruguna naguo. Ngai ũyũ no ericũkwo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ arĩ tha. Mũndũ ũrĩa ũrĩ matũ ma kũigua na mũndũ ũrĩa ũnyitaga maũndũ na njĩra hũthũ, Ngai akũrathime. Mũndũ ũrĩa ũnyitaga maũndũ na njĩra hũthũ nditũ, roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku, nĩgetha gũtaũrĩre kahora kahora kahora. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 11. Tondũ ũcio thiĩ warie na andũ a Juda, ona andũ arĩa matũũraga Jerusalemu, ũmere atĩrĩ, Jehova ekuuga ũũ atĩrĩrĩ, nĩndĩramũthugundĩra ũũru na ngeciria ũndũ wa kũmũkoria magothe. Nĩ kaba mwĩrire oro rĩu, mũndũ o mũndũ atigane na mĩthiĩre yake mĩũru, mũcoke mwagĩrie mĩthiĩre yanyu ona ciĩko cianyu. Rekei twagĩrie mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ ikorwo ciĩ njega, nĩgetha tũtikae gũkorio mathugunda maya ma ũũru Ngai aratũthugundĩra. Maũru maya Ngai araharĩrĩria nĩ tondũ wa marakara, na marakara maya maroka kũringana na mawaganu maitũ. Marakara maya maroka kũringana na kwaga gwĩtigĩra Ngai gwitũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie tũcenjie mĩthiĩre itũ mĩũru, twagĩrie mĩthiĩre itũ na ciĩko citũ ikorwo ciĩ njega. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra hau. Nĩ wĩharĩirie kwagĩria ciĩko ciaku? Nĩ wĩharĩirie? Nĩ wĩharĩirie tondũ Ngai nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 12. No rĩrĩ,
Andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene, na mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ũru wa ngoro yake. Nĩ kũrĩ ũndũ ũngĩgeria kwĩra andũ marĩa mena ndĩramwĩrire mũthenya wa ira, na ndĩramwĩra hĩndĩ Jesũ amerire ona ingĩmwĩra mũtingĩtĩkia, ona ingĩmwĩra ũhoro ũyũ wa mathaa ici mũtingĩthikĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ no gũkinya handũ twarie twage arata, no tũkinye handũ twarie twage gũthikĩrĩrio, no tũkinye handũ twarie tuonwo tarĩ ithuĩ akĩĩgu, no nĩ kaba gũikara wĩ mũkĩĩgu nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Nĩ kaba wage arata thĩna tiega, mũrata ũrĩa ũtagũtigaga nginya wĩ kaburi-inĩ nĩ Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ndũkanainamĩrĩre mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame atĩ tondũ nĩ harĩ ũndũ woĩ na we ndũĩ, ucio wĩra ndũkanarute. Bwana asifiwe sana. Nikio urona maandĩko laini ya 12 thĩinĩ wa Jeremia 18 ĩgĩtwĩra no rĩrĩ, andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũtingĩtarwo atĩa kana atĩa, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ, andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra o maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Ndiũĩ kana nĩ ũtuĩte matua ta maya, uge atĩ we ndũngĩenda gũtarĩka. Hihi we no wende gũtarĩka, hihi we no wende kũrutwo, no wende kwĩrwo. Bwana asifiwe sana. Hihi we no wende gũthomithio ũthomithĩke, kana ũkũrũgama ta andũ aya ũrĩa moigaga atĩ ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa, ona tũthomithio gĩthomo kĩega atĩa kana atĩa, ona twĩrwo maũndũ ma thĩinĩ atĩa kana atĩa no tũhũ. Bishop no gerie gũtũthomithia hau ũkĩrĩraga no tũhũ. Reverend no gerie gũtũthomithia hau kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma na Ngai amũgitĩra na akĩgitĩre no tũhũ. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana we nĩ ũkinyĩte level-inĩ ĩno, kana we wĩ level-inĩ arĩa marenda gũtarwo na gũtarĩka, kana we wĩ level-inĩ andũ arĩa marenda gũthoma na gũthomithio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Andũ acio moigaga atĩrĩ, ona tũngĩtarwo atĩa kana atĩa, we ũroiga atĩa no tũhũ, nĩ ũndũ tũrĩrũmagĩrĩra o maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Ithuĩ tũtikwenda mataro, tũrĩrũmagĩrĩra maũndũ marĩa tũcirĩire ithuĩ ene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na mũndũ o mũndũ witũ arĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ũru wa ngoro yake, agetwarĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Agetwarĩrĩria na ũremi wa ngoro yake ũru-inĩ. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ngoro yaku ũru-inĩ. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria mwaki-inĩ nĩ tondũ wa ũremi wa ngoro yaku. We nĩwe ũrĩtwaragĩrĩria na ũremi wa ngoro yaku thĩna-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũremi wa ngoro yaku nĩguo ũragũtongoria na nĩguo ũratũma uge we ndũngĩtarĩka, tondũ ngoro yaku ĩiyũrĩte ũremi, ngoro yaku ĩiyũrĩte waganu, ngoro yaku ĩiyũire ũthugundĩri wa Jehova ũru. Maũndũ marĩa me ngoro-inĩ yaku nĩ maũndũ ma ũru mũtheri. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũtigithũkania na maũndũ maya. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, ta tuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, mũmenye kana kũrĩ kwaiguo maũndũ ta maya.
amu muiritu mwari wa Isiraeli niekite undu muthuku muno. Bwana asifiwe sana. Tondu ucio Mwathani Jehova ekuga atiri, tatueliai thiini wa ndurire iria ingi, mumenye kana kuri koiguo maundu ta maya, amu muiritu mwari wa Isiraeli niekite undu muthuku muno. Tureke tuthome kamuraini ka 14 na 15 na 16. Anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-ini rwa ihiga ruria rwi gacumbiri-ini gakio, ona kana maĩ mahehu maria mathereraga moimite kirima-ini iguru mahwe. Bwana asifiwe sana. Muraini wa 15. No andu akwa, thikiriria, no andu akwa ni mariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gucinira indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Tũtũ tũcĩra twa mĩkĩra mũragera tũtarĩ tũtũgũte. Bwana asifiwe sana. Nao magatũma bũrũri, ũthikĩrĩrie mũno, nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke o ta ũndũ wa kũgegania, ona gũtũũre kugagwo hii. No rĩrĩ, o mũndũ ũrĩa ũkũhĩtũkĩra kuo nĩ kũgega akagega na thiũrũrie mũtwe. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 17. Nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ ta mahurĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro. Ningĩ ndĩmahutatĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Atĩ na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino. Rĩu ningĩ ũcio nĩ mũtino ũngĩ. Nĩtwanyitwo nĩ thĩna mwena ũyũ, narĩo igũrũ rĩtũkirĩre, nake Ngai age gũtũtirĩra gĩthithi. No Ngai araga gũtũtirĩra gĩthithi nĩkĩ? Nĩ tondũ wa mawaganu. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtikiugaga gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, tũkerana atĩrĩrĩ, ũkani tũcirei twenyũre ngoro tondũ yakĩra haha njĩra ĩno nĩ kwemba. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda gũgũcokerera rĩngĩ kahora kahora kuma verse 13 nginya 17 kahora. Bwana asifiwe sana. No thiĩ ũkĩrikagĩra no gĩkururagĩra. Kwĩ maũndũ ũrabatara wĩre Roho Mũtheru wa Ngai agũtaũrĩre. Kwĩ maũndũ ũrabatara kwĩnyihĩria Ngai ũmataũkwo mũno makĩria ma ũrĩa niĩ ingĩkwĩra. Tathikĩrĩria. Tondũ ũcio Jehova ekuga atĩrĩ, tatuĩriai thĩinĩ wa ndũrĩrĩ iria ingĩ, mumenye kana kũrĩ kwaiguo maũndũ ta maya, amu mũirĩtu mwari wa Isiraeli niekĩte ũndũ mũthũku mũno. Nĩ ithuĩ tũratarwo tũrĩ arĩ a Isiraeli nĩ twĩkĩte ũndũ mũthũku mũno. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Na ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ, Gĩkũyũ nĩkĩo kĩhoete mĩhianano mũno, na nĩkĩo kĩũĩ kũrĩa tũburi tũrĩ twa kwarahũra maroho. Ngai tũiguĩrĩre tha. Tathikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ka 14. Anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka. Tharuji ya Lebanon rĩ, ta wĩcirie nĩkĩ?
anga tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-ini rwa ihiga ruria rwi gacumbĩrĩ-inĩ gakĩo, ona kana maĩ mahehu maria mathereraga moimĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ mahwe. Anga kwĩ hĩndĩ riri wa Mũgĩkũyũ ũgũthenga? Anga kwĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ ekũhana ta kĩndũ gĩtarĩ kĩene? Anga kwĩ hĩndĩ riri witũ ũkũhana hunyũ? Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũiguĩrĩre tha tondũ wĩ Ngai. Anga kwĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ ekwagĩrwo handũ? Anga kwĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ onekaga ahana ta nyamũ? Anga kwĩ hĩndĩ mũgambo ũkwaga kũiguĩka ona umĩte kĩrĩma? Kĩrĩa twanetĩĩa nakĩo na kĩrĩa twanegũtha nakĩo tũkiuga tũrĩ aingĩ, tũkiuga tũrĩ itonga, tũkiuga tũrĩ hinya. Anga kwĩ hĩndĩ tharuji ya Lebanon ihingo ikaga kuoneka rwaro-inĩ rwa ihiga ruria rwi gacumbĩrĩ-inĩ gakĩo, ona kana maĩ mahehu maria mathereraga moimĩte kĩrĩma-inĩ igũrũ mahwe? Bwana asifiwe sana. Anga kwĩ hĩndĩ ũtonga wanyu ũkũhũa na wagĩrwo kĩene? Anga kwĩ hĩndĩ hinya witũ ũngĩhũa na wagĩrwo kĩene? Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Njaragia cia Mũgĩkũyũ tondũ Mũgĩkũyũ na nĩkuo njũĩ nĩ kwarahũragwo maroho ma andũ arĩa makuire, na matiarahũragwo na Gĩthũngũ kana na Gĩthweri, tondũ niĩ ndiguaga Gĩthũngũ na ndiguaga Gĩthweri, no nĩ njiguaga lugha ya Gĩkũyũ wega. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 15 no andũ akwa nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ. Nĩ tũriganĩirwo nĩ Ngai, andũ a Ngai, na ithuĩ nĩ ithuĩ rũrĩrĩ rũthure rwa Isiraeli. Nĩ mariganĩirwo nĩ niĩ, magacoka gũcinĩra indo cia tũhũ ũbumba, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, magatiga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa ndũire, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao. Nĩ kwĩhĩngithia twĩhĩngithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nyũmba itũ. Nĩ twĩhĩngithĩtie mĩthiĩre-inĩ itũ, nyũmba itũ. No ingĩaria rĩ ndingĩiguo, ona ingiuga rĩ ndingĩthikĩrĩrio, ona ingĩmwĩra rĩ mũtingĩigua. Baba witũ ndarĩ handũ arĩ cibũ, mami witũ ndatuĩkĩte mwarimũ onaha ona wa Sunday school, ũguo rĩ ndingĩthikĩrĩrio. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 16 nao magatũma bũrũri wao ũtuĩke o ta ũndũ wa kũgegania, ona gũtũre kugagwo hii. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ o mũndũ ũrĩa ũkahĩtũkĩra kuo nĩ kũgega akagega na thiũrũrie mũtwe. Mũraini wa 17 nĩ kũhurunja ngamahurunja mbere ya thũ ta mahurutĩtwo nĩ rũhuho rwa mwena wa irathĩro, ningĩ ndĩmahutatĩre ndĩmetirĩre na ndimetirĩre gĩthithi ona atĩa mũthenya ũrĩa makagwatwo nĩ mũtino hera-inĩ ndarũga. Ndinathoma B, kamũra-inĩ ka 15B, makehĩngithia mĩthiĩre-inĩ yao. B ĩroiga atĩrĩrĩ, na magacoka kũgera tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte. Tũcĩra twa mĩkĩra tũrĩa tũtarĩ tũtũgũte.
Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũririkane, Ngai witũ atũhe hinya na atũhe ũhoti. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Na ũngĩkorwo wĩ hau na no wende kũhonoka uga thutha wakwa, Jehova we ũtũraga muoyo, honokia. Ndatigana na mehia na mawaganu makwa, ũhonokie. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na ũkahe muoyo wa tene na tene. Nĩ thengio nĩ kũhonokia athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na niĩ ndamathĩrĩria Roho Mũtheru amatongorie, amarĩithie, amamenyerere, na marute maũndũ me thĩinĩ mũno ma ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge ameni. Wĩ hau na nĩ ũrenda kũruta sadaka yaku, nĩ ũrenda kũruta gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10, nĩ ũrenda kũruta sacrifice yaku, Ngai arokũririkana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciringi ĩrĩa ũngĩruta nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai. Ngai angĩkwarĩria ũrute sadaka ĩrĩa ũkũruta, Ngai akũrathime. Ngoro yaku ingĩhĩahĩa yende kũheana, heana, Ngai akũrathime. Ũngĩrirĩria gwĩka wega, ĩka wega. Namba cia thimũ ciĩ hau 0722 47544, 0720 443464. Namba cia Reverend Legend 0721 237982. Paybill number kũrĩ arĩa mamĩhũthagĩra mũno na tũgagĩkena 400-1981. Account number ĩrĩ o hau ya Theophilus Church. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mahoya ma rũcinĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.